So atwiri mama mwanyu weko abire gukinya thoko ĩ gwiciria kurugana ria njirire ri aenda kugura indo cia thoko akendagia gabanda kanini na haha kiria na haha bara. Oh nice. Wacha nikwambie wallahi nimekuhata guy. Wewe ni afio tiko kuhenia drakiaria ma see it's the truth nimekumiss. Wacha nilikuona tena last 2 months ago ndio he got na madhikoma anko 3 months ago that is in January said tuko nini April. So how have you been baby girl goto demega no dio mulanka niki babes urakira kara niki wewe utagedo magira kido dikire ikide kutumina magana mere muthenyo uria kai cred silikuwa ya bundles ulitishanga pesa ya bundles zinarega no kinyangu lazima nikuitishe. Sasa nitajua jamu unataka shua lazima nikuitishe at least niege kugulira idori no ginyo project no ginya hoye ngai nigetha amenye mafata ma tari nigetha riria ndokite ukuona ri nigetha ginya ngurehere indo cia nyumba no ndirire ni rafatara nigetha ngugurira ginya tushati tutatu ni waziri but tuna pia ulikuwa umenimiss babe sure sasa wewe lakini nilikubayanga simu pia wewe seriously hapana ni sawa sikatai lakini okay I'm sorry basi. So how unataka tuisolve aje issue sasa hapo ni wewe uje kunita so unaona kutoka leo alafu by the way before nikwambie kile nataka kufanya Reda every time I text you ndio text asubuhi at least acha kunigram mpaka jioni surely. Sasa sina nakwambia kama unachukua pesa bundles atapesa bundles si just call me unani reverse call ndio ni delete gogo itia si unajua hivyo lakini siwe ni bebo wangu tayari kana rakimenya ni delete gogo itia pia agikoro drahe bia kuma goroini ndio lakini si ni bebo wangu urakinitikira niki wewe udifia mimi itabidi umeprove mimi ni bebo wako. Now skiza I have a surprise for you and I want us to make this official. Make what official? Our relationship. Nataka make official. I want everybody in this area amenye I'm taken. Sitaki ku propose, sitaki nini. Number 1. Make in 2 months time nitwa kuhada ithige ukwanyu. Do you know what is kuhada ithige? Yani una kitenge kile ugekira muthenyo cio. Ni deda kitenge. Reda ki babes. Ni deda kitenge. Oh una reda kitenge is so overrated. Okay, nataka nini basi? After material ingine we just only gani tutafanya. Okay, what color? Color basi color rangi. Red. Mimi niko nadhani emerald green. Chesikia emerald green. Jikite ginya research because I want to give you heaven. Unaona? Heaven. But I want you to give heaven babes, heaven. Manzi you deserve the best. You deserve everything. Fine. Lakini unakumbuka tulikuwa tumeongea? Tukisema tukaifika hapa before that. Na kitu kingine nafaa kumnipatia. I am still waiting. What is that babe? Nikumbuka. Togeta. Unatafuta shamba mahali? Sasa sikiza babe. Mwanaume wako. Nikirelia. Saizi Reda tireli. Nataka ukue na ball. Kwanza nisikize. Sikiza babe. Nikirelia. Kwanza ni bebe mtoto. Okay, siusikize babe. Siusikize. Kwa mpole mami. Dikirelia idea yako. It's the best thing nakwambia. Sikiza kuja. Dikirelia. Ukipata ball. Sikiza kwanza. Sikiza kabla uni disrupt. Dikirelia. No shamba. Nothing. Shamba usijali. No shamba nothing. No shamba nothing. Come on. Mimi nikubebea mimba nilikuwa nimekosa nini? Siusikie. Nikuito jagete. Botivi. Ni kulala jagete. Sikiza. Kwanza nisikize. Listen to my idea. First tumesema hiyo acha nikwambie. Whatever idea you have, ikianza na mimi kuwa na mimba, mimi naenda kwetu. Me and you done. Dikirelia idea yako. Dona migwa. Acha kwaje tuigwane atireni. Ni sawa. Mimi sianzi na mimba. Usikize venye unaanza. Siusikize babe. Nikiura kirugo ugo. Nikiura ruga mbere ya drama. Tuhade ithige. Njuke tureheru racio. Turogira kamera tukinyete hau turogete turabete kubohora mugunda. Mbona unabadilisha vitu jadi? Was I crazy when I was telling you about that? You weren't. Sikiza basi. Were you drunk when you were saying yes? No, I wasn't. Then mbona una change vitu? Dikirelia babes. Come on, venye ora harakisha nikema. Tini drako harakisha wewe ni wewe niko na 750 Gs. Siusikize. Nataka uniambie iko. Niko na 750 Gs. Ida ni save 750,000. Jatiri kia 800 Gs. Tukule kuota hado. Tukinunua kuota. Kwanza si tudhikirelie. Wewe na bia unaanzanga unalipa kidogo. You have your title.
Alafu kutoka hapo nalipa mdogo mdogo. Si usikize, si ukue mpole. Did everything to go. No, Jeff, here's the thing. The issue with you is, baby. And I have argued with this. Usiskiza kwanza. This is what you do. And this is what. No, this is not us. This is us. Tusifanye kama watu wengine. Come on, babe. This is. Unajua ni kwa nini tulitake so long mimi na wewe kushikana? I know. No, you don't. I do. It's because you always want to do things your way. No. And my way is always wrong. Okay. Juu sasa hizi tulikuwa tumeongea stories za shamba. Don't touch me first. Umesikia? You always do things your way. Unadhania I was crazy when I was talking about shamba? Shamba is nothing other than security. It's a prank. Nilinunua shamba. Come on, baby. Ay, baby, skiza. Skiza. Walai, I'm very serious. Come here. Serious? I'm so happy. Sasa kitini. Sasa sikia sasa. Haya, mwarege. Ona nindo yago ogwo. Moe. Ndokire moe. Wa kumwana kujoya. Moe. Ndocokia woiwa. Moya, munyitare yana kuuthi. Munyitare haha ciero-ini. Siki hapa. Moega. Tamuthirokie. Uwa muthirokia. Gai! Mwathani. Gai! Waigua. Muiretu na harogo ni muciaru. Orahire ihu. Na munyia ciarete. Bada ruo oirere o ihu. Ngetiguo. Ndagitari, veterinary. Muiretu uriku. Jambe itura. We, wathake nani? Muiretu wa Jacintare. Ithe ndwahirire ihu. Ithe ndorete guciara. Ndeto cia muhuhu. We na nona mwanake murungaru tari mugonyoku. Wa itura rira ni umuwe. Kimara mari giki. Ai, ni uhongo. Muiretu ucio wa Jacintare tondu. Wairi muno ndoria. Waigua. We, hogo. Ndukabe kunyita. Boni ino niwe ndirariria. Ndagikwari yu kandara. Muiretu wa na harogo kwa Jacintare. Ithe ndorete guciara. Ukajira uhoro wa come on, babe. You can't believe everything unasikia huku nje. Kwenda aria ko haha. Ni ndoraria. Nika kwira uhoro wa mugondo ukajira ati nwagurira mugondo ugacoka ukajira ati ndire Muiretu ungiona. Ukite kuheneria mwana. Yani ngaumagara na ithe thoguo ngucira rio mucio uyu. Na ndungicunuka ukanda undehagiria arume guku. Nigetha mwana gamukomenye kinde. Aca mami. Ito ni muthenya mutandaiye. Muhoro ni ruhuho. Niki kirathi na mbere haha. Were, wira waku na tarugama haha. Niki kirathi na. Rugama ni ndirakwira. Wira waku ni guthatha ya nderu. Niki kirathi na mbere. Abo njokita niki kirathi na mbere. Abo mukenegana na haha. Na baidota. Mwarigu akiomba ko haha ni arume. Akigucagia thigara karaiku ta mundu wa guru. Aca mami. Niki mwekana haha. Come here. Takwa okay haha. Nonsense. Kabore bango uyu. Kanekere mwana. Safari uta. Ayuria. Niwe. Ndogezeka. Ndakora haha. Ndauria tiriri niki giguthiaga na mbere haha tondu igwa inegene mwana kwete kote kwa jere. Oigo. Weta kwa igwa. Niki kirathi na mbere. Wewe ni murata wako. Ni murata waku tondu mangana. No ni ahiranite ihu na haha. Hawa Jacintare. Apotige no roi. Wewe ni hiranite ihu na haha kwa Jacintare. Tinie. No ni murata guo. Ni friend tondu mwana. Friend means what? Motho magana yake. Niki kirathi na mbere. Yani ni murata wake. Ndakwira atiriri na hiranite ihu na guku. Tathikiriithio wa imu. Ndakora amunyitire haha. Nona haha. Haha hipsine isi cinyititwo nayo meci okaraini. Kuja hapa. Abo ndotoka na huko. Kana huko. Ndoka haha wapi? Aca ndiye kondo doti. Ni kwenda wewe mwana. Aca. Yako uria tene mwana. Na mbele utokalia ndogwe. Niwe thogora ndagitari Muiretu uyu. Ndire mwana. Niwe thogora ndagitari Muiretu uyu. Kamata neni? Wanume kwa. Wewe ugoka haha. Ukoya Muiretu urenda kumutikira advantage. Uramuja ni advantage. Uramuja advantage niki? Dadi tiga. Kayo joy. Yamaziza muramo. Mami thikiriria. Ona woka ora karito na turathikiriria ora ndirakwira. Tugubanga na waigwa ati. Mugabanga ki? Ndureke ngwire. Tell me what I know. Take ugo. Ndigithe nduthomete ukajira ndi mundu mugima. Good. Yes. Tukwaragia na waigwa. Mukari na waigwa. Tukwaragia na waigwa tumenyanite miaka 3. Watu kaguye wana. Tio reciria mami. Na ndoko tumenyane pa. Aca. No korwo mami thikiriria. Kana gutwira matua. Ndurenda ngarara gukukinyarira gakinya miaka 3. Ndakwira atiriri. Tukinyita hatu hagutwira matua. Tigwetwira ugaga. Niguthikiriria basi. Tukiarie. Tumenyite na waigwa miaka 2. Miaka 3. Miaka 3. Ndo tukatwe. Silent.
tumenyanite na wiga miaka yana horoma na moko tumenyanite na wiga miaka 3 kore tu tuli arata ni ndoi nina nawe ni umuri na irimo gukora mbere ya Kagure yandika kore ukoragwo na gikari kiria gikoragwo guku ucio ni wina na ntwarite na tumenyanite na nyina dadi tukakwita mwana wa irimbo mami tugakinya handu tukuga atiriri rira tugakinya gutua matua ati ni twenda gutua maundu icio rekia tukiririe dadi githa rira tugakinya handu tuge twiciria ati riu no tume gutwika arata tuigwane tukinye handu ati no twikaranie ni tugoka kumwira riu agokaga haha kuja tuntugite atiriri agigakinya hau the first thing akuhe ni mugunda na ni anyonia mbica ya taito ya mugunda uria aguriire nigetha tugega yes nigetha tugega kinya gukari droka ndiramenya atiriri wandarehe mundu tuiguanite mundu ina mutu mwega mundu ina security ya wira na ginya security ya mucii mwana kio ndai na mutu mwega tondu ari okire ndai na mutu mwega tondu ari guku ni gwathoni na ukamenya thogu we nyumba agakuoya ugu ni ndatara ni thogu ndarigite kunjoya wa irimo kandurithie na romi akua kaimone gutwaya thogu ndarigite kunjoya ugaciuria mwana kio ni umuthuthurie tondu twina report imwegie ukirora umwe acatiwe wairimo twina umenya gugukira uri na ni njwarite na Jacinta ucio akajira ti uyu dadi ni riu ndina mugunda kari uru wira mugunda tutionanite kimwira gikora mami niguo reci tukoretwo turi orata tabotia mundu na akoe uguo mutonanite uguo rauga dikiriria tafadhali dikiriria ngoja mugunda we mwandike na ni wonire ni anyonia dikiriria niyo trefa gate atiriri thutha mieri iri tuke tuhande ithigi guku ani tuke tureherura acio mucokiru muturathimire tuge no iki witu tuge no muci witu kotagitiga wahande ithigi tha ici riu ndina ciari yakwa no ngia ciari yakwa makome ahu na thuri ya gwitu riu na kindu ngihanda nakio ithigi no nie kinde mwirema witu tucuruga twa Jacinta ni titini I'm not responsible ati na thina no ucio ari kupita njia alafu nie ndikumenyaga mwi guku hi we handu ha mwana kio nasa nini terima angikorwo mwana kio ni arauga horo wa mugunda ri ko ni kumwenya mweria acha tondu we ni uga ni ona ri iki ni kimaramari reke tobe tweterere ugu no uthikiririe reke tobe tweterere tuone tondu menye ona ithu nuna nginya tukiambaniriria ri ona ithu tutakĩambĩrĩria kinya gũkorwo twina no ndona tata ina hata tondu ari ona ni agereti uka kunyitira Muiretu kwao ri kia ni magũtũ magweta ri reke tobe tuone wakorwo hena maheni maraingira gutikigwo mũgũnda ri hau tutikũrigia wega wereke tobe ni nda Muiretu wakwa ikio ni muthuri gatĩri ni gabata kari turirimaga thitio marithia ona makirima kari ciana citu citeithikite tuteithikite kari onginyo waikare haha ciarire riko-ini ni ndienda mod ari gikara haha kuri ciarire riko-ini na matuko no marathina ni ona mwanake wina tuito mundu na nginya mugunda no ngigo mundu ina kamugunda ni tunya mutungi na kuugu ni ndirame ni madda ni nduragira dikiriria mami afu ni ndikumenyaga mwi guku I'm sorry no wendo ndugora ndungiuria kairetu aciari mekuo tukimahe gitio mugora tauti na kuthara ine nikiri mucie kwanja afu dikiriria ndu ndenda kurehe kwa tuhande ithigi hando muthi abe maukuma abe magutumatakire kuo ikiwe na ina no mwana kio ndai na handa fuwe ndai na handa fu mwana kio ndamurikiriria mwana kio no kwa na no kwa bana nyamba au tatu ikinya hari kama mutakari kamugunda gakari mundu wini ikigwire mwana kio nikimaramari no ngikagwo mundu ni akinyite handu ati nginya ni agurite mugunda na kandikiria nginya Muiretu ri mundu ucio ni akorwo ari nginya na vision ya muturire handu ha uyo giture ha hari ukwenda mori gwa giciarira hari koini ndenda gatiri atumehagire mona drekia hike na toni honekete mundu magane kanya konekete ri rekia hike o ni unga waituro acha tutikabe kumutwira eketobe tutere tona ikara hari tutire muikia rekia kiki atiriri tumurie megukari tai tumurie megukari kumuriro ginya turi muria no tukari hari niki urakarite tobe tumahekanya tobe tone meki na ugamana guko boro ugamana guko ni kwa githuri kiki takiko we mwana kuwe riu no atwira kono kire watu kakinya kwena mugunda kogo ni maundu bitu tukifuatirira na tone nema tutukwata mwitu twakari thina ndandraria niyo ndewira ukona hikiga na tigari guci wa ihu no wakwa ono akigana gutie mwitu wa ihu ndinake
Riu tugwika atiri uga ni muroka kuhanda ithigi muthikiriria uga ni muroka kuhanda ithigi muroka ri thutha meri kindu iri muroka nau ya wera uri ku meri iri muke wiki ino ingi muke muhande ithigi muroka ri na muroka nau ye baba witu mami witu na thuri Bakire na ni moi ajire ku ni moi ni meritwo ni moi na mukabanga thi mukabanga thi teka atiriri thutha meri we ithe wa irimu mutikarehe ithigi na meigua guku murehe ithigi fresh waigua na mutikani na wiki igire ni andendaga hikio ni muthungu waku mana kuria waigua tutirenda giconoko guti undu matikona wendo giconoko ndikio turenda ni twende na thoguna na muiku baba bila wendo akorwo naguo tafuta mtu mwingine na ndukari uguo uraria ndukathie kuthiko Wenda. na urajonjeriete mbere ya ciana ni wendo wendo ri ndikuheaga wendo ri riu murareka ni kai to wena kio we niki wena kio riu thaa ici ukuite uka ukigeithia Muiretu moko matheri ni Hawa wikara ta muici kana we muici weka mundu gaka muici wa ciana ciene na mahu thimi yakwa ikari niko ayo wena nginya ngari ni kundumira sawa yo tumira to no wakuite ihu ndari kuira rinda yaku umagarania ici aimo tani nuke iruka kumumana nuka mumagarana ntina ku tigaya ke mudu mumagarana ntina ku eda wani nyumbani dira we eda be mwili usi wako nuka wini kwa mwani kwa Mungu ni akili ana wa kutidogo shabizia Mungu Nadamia ulia tari kia raku iraga. Hemu doa jiri na maana na kira ini. Ya itaigua. Ayo ya kete. Jabu. Adratu huna. Kore ta jira mai. Kogo na tena igua e. Ate ugatea. Ugatea. Ni mato. Tigua. Atirere. Ndiko igua tara igua kana niki. So kwari mogoroki. We ni muraigua ndira ate ugatea. Ni mato ru no mwire na kiria. Ako ndanyita nirere. Muraigua so atirere. So gwore ahikitio ni mundu wa ni muguru. Ore wari mususu wa mukuru ri. Kwani ni kwari aguru ciakinyite guku ri. Ndamuri atirere. Ate murugate we ni ranjigua. O ndangĩigua rĩu rĩ kĩ nĩ gĩko we nĩ ũranjigua gũkũ rĩ gwaku gacaru gacaru rĩu tũgũteithia we nĩ ũraigua we tiga maũndũ nĩ mũraiguithe nĩ marathiĩte nĩ mũraigua nĩ marathiĩ atĩ nginya na ciana nĩ irathiĩte kĩrĩa rĩu gũkũ nĩ kwa kũigua kana nĩ kũgũrũka tondũ ndiranyita ũkire Tũkũmũteithia atĩa rĩu ũyũ arateithio kĩ ũyũ ndathi agakwĩra kũrĩa gũkuĩra tũtigana nake na mwĩtĩo wake atanora matũrakĩrĩ mũndũ mwĩtĩi mũno ndangari atĩrĩrĩ mũkũmenya ngoma nĩ arutaga wĩra wake nakorwo nĩ mũndũ amwĩkĩte ũguo ona rĩu nĩ mũraigua ũrĩa mũndũ nĩ he andũ he atumia erĩ mamũkuire thumu wa mbũri na ũkĩenda wiki igĩrĩ akĩaga kũmarĩha ũyũ ĩno nĩyo atĩ Rĩrĩa ndaiguaga atĩ Ngai nĩ mũruti wĩra yani akora matũ no nĩ araria atĩ gũthi kĩndũ araigua atĩ no andĩkĩirwo ruo no mũteithirie ũmwandĩkĩre atumia marĩ atatũ makĩruta wiki igĩrĩ magĩkua thumu ũkĩaga kũmarĩha mbũri rĩ ciathiĩ batari no mwandĩkire nĩgetha amenye thumu ũcio makuga acio atumia atatũ ũkĩaga kũmarĩha ũkĩmaima ici rĩ nĩ ũrĩ haki na citiakinyĩte ngiri tondũ o ũmwe arĩagwo merĩ na ndaheanaga rangi mũrogi ũyũ atĩ are you mad we mũcabi atĩ mad nĩ mũrogi ĩni atarĩ mũrogi atarĩ mũrogi ũyũ gacaru ona nĩ ngũtũmanagĩra ĩ tondũ rĩrĩ ona ngwendaga ũngamĩre na ũndorere ng'ombe ĩyo kana nyondo ĩyo nĩguo ĩna mastitis rĩu ndĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũngĩmwĩra atĩ ndingĩoneka na ngĩmenya ũrĩa ũramwĩra yes ona nĩ arega nĩkĩ tondũ we ndũrĩhaga yes kũnyitana kwĩhohoro na kĩrĩa ũrerwo atĩrĩrĩ we you the more this you are goha ici cinyikagĩra gũkũ here you are goha no you are goha ici cinyikagĩra gũkũ
Game. Yes. Oh, dunye. Yes. Nie. Yes. This one is cow. See. Warigia nengoka. Oh! No. Cloudy. No. No nĩ mũgoka na gacaru. Ore ngai. Wewe ũgoka thaa cigana? Like this. X. No. N. E. No. Capital letter. Mararegire mothe. Eka taranyitwa tumuhe ona kire we. Matirona. No, loud. Kumutira wera ri. Kumutira wera ri. No, zero. Is a zero. Is a zero, not work. Yes. Mutirarutaga wera ri. No. Mutirarutaga wera ri. Kana arauga ati ngoma. Bia. Wena You bia. yes money. Oko wena cio ri dio thondekwo matu. Oyo kwenda riri ucoro muhiu. Ona gikoso muhiu. Ona ahinguka. That is cow. Kana thubu wa nguku. Niki kiraguthakia mangedia rodi. Hanyita. Na this is ino juu to thia twa muia. Utwe. Nĩ thaka. Like jolly. Ona mburi cia manyoya cia nyandaro. Like jolly gusa no utatoro na githungu like jolly. Esa no na jolly. Hafaro. Jolly neke isanura na ihi is like jolly. Ona we nĩ gucanura ota Warigia. Iwo no arehero mundurume tumurehere tune kana kuiguka matu. Uyu ekwenda riri. Andu aya bangi. Imundu ici nguruki. Ona imundu ici cia bangi cikwa citahuraga ngo. Ona mundu me ihwo. Wahorwo. Gwiciria. Ahorwo. Oh, Arauga ahorwo. No. Nora kakwira mundu ikaragia na irimo ni ageragia. Ndiwe. Riu egwikwa atia igue. No. We ukwenda ucuru gwikirwo choro Matu higuke. Higuke. We tamulikana na pesa gitunengera 1,000 right now. I'd come you chi cow each. One each. 1,000 divided by 2. 500. 1,000 times 2. Aterere nyanda ciake arauga cireki ate. No, cow. Iya kwera tatamuka COW cow. Like wamunyonyi eat the Ugeka mawe. No, your cow. No, cow. Kau mo. Ya ndigefundithia andu amataragia cow. Ni aratu Inoke. Bye. Are you get? Nituke obwo Warigia i. To mani twahakikisha fiu gomeno ndiraigua kindu. Tuke musango tumirie pesa icio. Twire andu a gikundi, twire andu a kanitha. Tucoke tumumirie thende theri. Niranie kana kore kanyari. Kambe. Niranie kana kanyari. Oh, ya mutu igoro. Ona. Agekatia. Agetha kana ihe. Lewe. Ate nyina arauga atiriri. Ni tutigane na wana uyu ni tuthie mathaa ni mara. Ate nyina arauga atiriri. Ate. Oi. Kara. Hey. Ona ngena gathina, ena gatithio, ena gaturumo tumu. Mai matu marorire na hakiri imwe. Na kindu gitetu. Ni muonju handu. Ena thina. Hakiri cio ri. Kora rio ni kiongo. Muo meneturaga. Kora rio ni kiongo. Watura guku gwake. Toko ni uramwikire maundu ataingatirwo ta ngui. Oh. Mwana uramuthukirie. Ma. Kari atiarira ngira haria thome. Ino ni ndigiri. Ino ni ndigiri. Aingatirwo kuri utuku. Niyo. Ino ni ndigiri. Niyo. Ni tuthie. Murauga kire kire ha. Ando haganya. Twaga atiriri turagutumira arume makurite. Sisi ni getu. Yes. Bye. Tuthito cia. Twako mumunya ta kigwa we. Yoko inathia ni ino. Tupanire ndito magogo. We. Otigarimo. Ni mwathie. Ne goka. Muthire mwathie ku. Wacoguo ni atoire. Ukai ngome ici ni ndona ura mutuire munjaragirira. Kunjeni. Gacaru. Ndakwira ati tiga gweta Warigia. Ndakwira ndamumenya biu. Thiete ndirathire ndirendire gutuika bubu na itaraigua wiki ngima iguru rianyu.
Ũngĩthakĩra andũ agima hakiri atĩa we nawe kogũrũka. Ndakwĩra ũhoro wa gũthakĩra na niĩ ndikwenda. Na ithuĩ tũramenya nĩ ithako wĩnarĩo. Nĩ tũramenya Handũ nginya werĩ nginya mbeca ciakwa nĩ ũbeirwo nĩ nyina kanini. Oya ngiri na magana macio. Nauga atĩ Kagure nĩ arateire mbaũ rĩu ona ũboro wa mbeca ndangĩmenya. Mbeca icio ndĩrathiĩ gũcinengera atumia a thumu. Ona ndũkanengere. Ndĩrathiĩ kũrĩha atumia acio mathomire. We Ragua atĩrĩrĩ Gacaru na Warigia. watũthima nĩkĩ? Watũthima twa ciana ciaku? Rauga atĩrĩrĩ Gacaru na Warigia. Nĩ gũgũthakĩra nawe. Kĩrĩa ndĩrendaga kũmenya rĩ nĩ ndamenya na ndikũ icio nĩ menyete. Wewe augire atĩrĩrĩ ndakwĩra ona ngĩtiĩrĩa andũ ningĩ mũndũ akĩaria maũndũ. Ngĩtiĩra ndikae ũkamuona tene. Maũndũ Ndĩragwĩkĩrĩra taruta nguo hũre niĩ nguo ciaku nĩngũhũra nguo. Aca tũgũkamĩra. ũgima ndakoragwo guo. Amkeni mwende. Mũndũ ũgima ũrecirio. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ. Mũrathimaga arata. Na njua inyuĩ mũkoragwo mũrĩ thũ yakwa na ndakwĩra ndĩrathire wiki ng'ima hua. Nĩũrageia kuohera mahĩtia maku we ũtangĩohera andũ arĩa. Ndakwĩra mũthie nĩ ũrenda no atĩrĩrĩ niĩ ũrata wanyu ndikwenda ũkĩra imũtũ. Ũracia nĩ ũkona angĩ special Ona ndikwenda. Angĩkorwo aingatire mũndũ wa kũrĩkĩithia nyũmba ĩno rĩ ithuĩ twĩya. Atĩ mũkũ. Ona andũ angĩ mangĩruta wĩra gwaku mũgũnda twega ta ũkũrĩte mau matũkia mareke tũkwĩre ũhoro. Tongania nguo tuone. Ũkĩokota riboti. Ndakwenda na ngai warega nawe we. By the way ti maheni. Tulikuwa tumekuchorea kasia. Etikio ndakĩmwĩra mũthie. Iyo ndio karakta yenu. Ũguo nĩguo mũkoragwo. Icokagwo nĩ ndũkananjia njoke na ndeci thiĩ mũgũnda. Ndakwĩra ũngĩkeona gũkũ goko ũkĩnjũragia. Akorwo nyina nyũmba ũngĩrutĩra wĩra reke gũtũũra kĩthaka. Tacũthĩrie kũrĩa wone cio kana ti atumia atano mararĩma. Maina meire kũrĩa ta magogo ndirathiĩ ndagũagũa. Tarora atumia arĩa mararĩma. Tũkũruta ibaguku gũkũ rutĩra icio gũkũ. Kagure. Chuke. Gaku. Ikweria arata kikuracho kiguoni mwako. Matũrĩte manjukĩte wiki ng'ima hua. Nginya ona kuga ũrĩa mekũnjuna tũindo twakwa tondũ gũtirĩ ũndũ ndĩramenya. Atĩ ndĩrothiĩ ngĩũmaga. Hihi nĩ imũkĩũmba. Afadhali kukaa peke yako.